Thengio nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩgeria kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ririkana, rĩrĩ tirĩo rĩa mbere ithuĩ kũgeria kwaria ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na ndawa cia kũrebia, no nĩkĩ kĩratũma tũthiĩ na mbere o mũthenya o mũthenya? Nĩ gũkorwo ũndũ ũyũ nĩguo ũroneka ta ũtarĩ ũrahuka koimana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kwa Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũgeni ũrĩa ũkoragwo arĩ obitha wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Rĩtwa rĩake nĩ Peter Ndirango. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka mathaa marĩa magĩrĩire, na tũtikũrĩa marĩgu, no twende kũmenya atĩrĩrĩ, hihi hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia rĩ, mũno kũrĩ mbeũ njĩthĩ na andũ anini rĩ, tũrauga atĩa? Ndawa cia kũrebia nĩ indo iria mũndũ atake thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, cikoragwo na effect thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũreka, in fact mũtũrĩre waku rĩ. Rĩngĩ, for example, ta ciana cia cukuru rĩ, rĩngĩ wĩ kĩrathi, na wĩ kĩrathi rĩ, no aheo homework nĩ mwarimũ, no tondũ nĩ ũhũthĩrĩte ndawa icio cia kũrebia rĩ, ndũngĩhota gũ concentrate. Maũndũ marĩa maku normal rĩ, is not normal, yani timo ma kawaida, ũreka kĩgarũ no maũndũ marĩa maka atĩa magĩrĩire. Twĩ hamwe? Ta rĩu, for example, mwana wa cukuru rĩ, nĩ ahũthĩra ndawa ĩtiguo nĩ arathoma, agĩthoma rĩ, ona mwarimũ e kĩrathi ndangĩka atĩa, ndangĩigua. Ũgima wake wa mwĩrĩ rĩ, ta rĩu nĩ araga appetite, ndangĩhota kũrĩa kĩ irio wega, arabu nginya meciria make, ũrĩa areciria, ndangĩciria ta mũndũ kĩ mũndũ mũgima. Arabu kĩrĩa academic wise, ũrĩa agĩrĩirwo gũ perform thĩinĩ wa cukuru, angĩkorwo agĩaga grade ya A rĩ, after ndũkĩanjia kũgĩa grade ya C, D, E, F. Ũguo nĩguo mũndũ mũciari kana mũrutani abatiĩ kũmenya atĩ mwana wake nĩ ambĩrĩirie gũkorwo akĩhũthĩra Ndawa cia kũrebia. Na rĩu inyuĩ rĩ, mwĩ ta obitha a ũgima wa mwĩrĩ rĩ, hihi he ũndũ kũngĩhoteka mũgathiĩ thĩinĩ wa mathukuru gũthima arutwo kana nĩ mahũthĩrĩte ndawa ici thĩinĩ wa mwĩrĩ? No kũhotekeke makarorwo na njĩra ya gũthimwo? Currently gũtirĩ ũndũ established atĩ nĩ gũthiĩ cukuru ũthime, no nĩ tũĩ maũndũ marĩa matũmaga. For example rĩ, mwana ona akĩingĩra cukuru, ta rĩrĩa arimũ mareka kĩrĩa mareka search, kũrora mĩhuko, ona matimenyaga nĩkĩ mararora, tondũ rĩrĩ, ũkuona mwana akĩingĩra cukuru, rĩngĩ ndawa cia kũrebia ciĩkĩrĩtwo Blue Band-inĩ, ndawa cia kũrebia ciĩkĩrĩtwo juice-inĩ, ndawa cia kũrebia ciĩkĩrĩtwo kĩrĩa mutu, ndawa cia kũrebia ciĩkĩrĩtwo thwiti-inĩ, ndawa cia kũrebia ciĩkĩrĩtwo thwiti-inĩ cia kũtanuka na cia kũmumunya, na mwarimũ ti aingĩ mangĩmenya atĩrĩ, ndawa cia kũrebia nĩ ciĩkĩrĩtwo kĩ ciĩkĩrĩtwo kũu. Halafu tena ndawa cia kũrebia kũrĩ arĩa marehaga cukuru, for example staff arĩa mathomithagia nĩ marehagĩra ciana kĩ ndawa cia kũrebia. Halafu tena cukuru nyingĩ ti fenced, na tondũ ti fenced rĩ, ũgakora outsider nĩ marehe ndawa icio kĩ cukuru. Koguo mwarimũ angĩkamenya ndawa icio nĩ ahũthĩra, nĩ igwĩka atĩa? Nĩ igũikara. Na rĩu mwarimũ ũyũ angĩkageria kũmenya maũndũ maya mothe no makorwo makuruhanĩte na ndawa rĩ, inyuĩ mwĩ ta obitha a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, mũtingĩhota gwĩka ũndũ hihi wa gũthiĩ thĩinĩ wa mathukuru gũteithĩrĩria arutani kũmenya arutwo aya he kĩndũ hihi marahũthĩra? Ũrĩa tũngĩteithĩrĩria rĩ, nĩ kĩrĩa programs, gũ create awareness, andũ mamenye atĩrĩrĩ, ũrĩa ũngĩhota mwarimũ angĩhota kũmenya mũndũ ũhũthĩrĩte kĩ ndawa cia kũrebia, tondũ nĩ hinya mũno ũkĩmenya wĩ mwarimũ. No tũngĩthiĩ tũkorwo na program cia gũ create awareness rĩ, tuonie arimũ mũtaratara ũrĩa ũngĩmenya mũndũ nĩkĩtete nĩahũthĩrĩte ndawa cia kũrebia, na ũkũhota kũmenya nĩ kĩwango kĩrĩkũ ũkũhota kũmenya mũndũ ũyũ nĩkĩtete nĩahũthĩrĩte kĩ ndawa cia kĩ cia kũrebia. Twĩ hamwe? Na muci cukuru nyingĩ tiga Nkubu High School ya Meru ĩ a program, a drug policy program, nĩyo cukuru ya mbere ĩ drug policy program thĩinĩ wa Kenya, na policy icio nĩ iteithagĩrĩria kũrũa na kĩ na kwĩna cukuru nyingĩ ciragoma tondũ itirĩ na policy cia kũhũrana na kĩ na ndawa. Tiga na kanda rĩ, cukuru itirĩ na policy cia kĩ ciao. In fact, tũra advocate cukuru ci develop policy cia kũhũrana na ndawa cia kĩ cia kũrebia. No ũkĩrora mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ũrona atĩrĩrĩ, NACADA, rũhonge rũrũ rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa ici mũno makĩria, nĩ rũkoretwo rũgĩtwara kambĩini thĩinĩ wa mathukuru, na ndĩraririkana mũikarĩri gĩtĩ wa NACADA John Mututho rĩrĩa erĩgĩte kwa Inooro TV nĩ augire atĩ nĩ magũthiĩ na mbere na kũritũhia watho na kũingĩra thĩinĩ wa mathukuru. Nĩkĩ kĩratũma ona maritũhia watho ũndũ ũyũ no ũrathiĩ na mbere? Nĩkĩ kĩratũma mbara ĩno ĩkorwo ndĩrahotekeka? Kwĩ maũndũ marĩa makosaga ndawa cia kũrebia. Wa mbere, ndawa icio nĩ accessible, nĩ ironeka ũraithi, tondũ community nja nĩ access ndawa icio, ikarehera kĩ arutwo. Wa kerĩ, time, mathaa marĩa maingĩ ciana cispendaga cukuru nĩ cikoragwo cikũraihu na kĩ na aciari ao. Twĩ hamwe? Wa gatatũ, Ciana nĩ irerorera TV nĩ ikona ũndũ ũrĩa mareka, nĩ marenda gwĩka experiment, nĩ menda kũgeria. Angĩkorwo nĩ ũkũnyua kanyamũ wĩigue wĩ haĩrĩ haĩrĩ rĩ, ona nĩ ũkwenda gwĩka atĩa, kũ experiment. Ona angĩkorwo na kada nĩ ĩrarũa rĩ, bado bara ndĩrĩ atĩa, ndĩrĩ ĩraingĩra, ndĩrĩ ĩrahota kũhũrana nayo biũ, tondũ kuona cukuru nyingĩ still nĩ irahũthĩra kĩ. Statistic ĩrĩa yarutirwo rĩ, yaugire atĩrĩ, out of ciana ithatũ rĩ, ũmwe nĩ arahũthĩra kĩ, ndawa cia kĩ, cia na nĩkĩo ũrona maũndũ maya twĩ namo. For example, currently rĩ, over cukuru 100 nĩ cireka atĩa, nĩ cicinĩte. Out of ciana 600,000 rĩ, ciĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa kĩ, wa maũndũ maya. Rĩu tũkiuga ũhoro wa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na na indo ingĩ itarĩ njega thĩinĩ wa mathukuru rĩ, ona thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ arĩa me icagi-rĩ rĩ, tũngiuga nĩ ũragwa kĩgerio, tondũ wanjĩra inyuĩ no mũgĩe na mũtaratara ũrĩa nĩ wa gũthiĩ gũteithĩrĩria arutani kũmenya he kĩndũ arutwo aya marahũthĩra, no ti mũtaratara mwambĩrĩirie, nĩ kũgĩa mũngĩgĩa naguo kĩguo, nĩ kũgĩa mũngĩgĩa naguo. Aya na kada nao nĩ mahũranĩte nayo, nĩ maremetwo kana nĩ makinyĩte hihi handũ ha kuoneka mbara ĩno ndĩrahotekeka. Arutani nao matirĩ marahota biũ, nũ gwĩte kĩgerio? Ithuĩ nĩ tũgwĩte kĩgeranio, na ũkĩenda kũhũrana na ndawa wagĩrĩirwo kũ involve party ciothe, ũ involve arutani, ũ involve arutwo, na ũ involve community, andũ arĩa marigicĩirie, nĩguo tũkũhota kũhũrana na kĩ, na mbara. Alafu tũthondeke policy. Ta rĩu watho wa Kenya ugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ kũnyua njohi nĩ above 18, twagĩrĩirwo kwambambatĩria reke yũke 21, tondũ rĩrĩ mũndũ ona nĩ akinyagio mĩaka 18 arĩ o kĩ, arĩ o cukuru. Twĩ hamwe? Nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, kũhũrana na ndawa rĩ, reke tũ involve kĩ, group ithatũ, tũhũthĩre arimũ, ithuĩ andũ agima wa mwĩrĩ, na kĩ, na na arutwo, nĩgetha tũ create awareness, nĩgetha tũhote kũhũrana na kĩ, na mbara ĩno. Okay. Thank you mũno. He mũndũ haha ũroria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mwana wakwa ndĩmumagaragia nginya thukuru rĩ, na wakwa ndakuaga ndawa rĩ, angĩkorwo arutĩte ndawa ici ingĩ kũ, nĩ kuga atĩ andũ aya matiĩkagwo search ya kũigana makĩingĩra ihingo cia thukuru? Nĩ mekagwo search, no search ti ya kĩrathi kĩigũ, tondũ ĩgũkarorwo kana ta rĩu rĩ, ũngĩkua cocaine rĩ, mũciari, mwarimũ ara expect atĩrĩrĩ, akorwo na ka packet ga cocaine, no mwana ũyũ nĩ mũgĩ, cocaine ekũmĩkĩra kĩ, mũtu-inĩ, kana amĩkĩre Blue Band-inĩ, kana amĩkĩre juice-inĩ, na nĩ ekũingĩra, tondũ mwarimũ gũthoma nĩ nĩ juice, mwarimũ gũthoma nĩ Blue Band, koguo hatingĩkorwo na kĩ, na ndawa. No thukuru nyingĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ ciahingire ũhoro wa arutwo gũkorwo magĩcoka thukuru na irio nyingĩ. Haya, kwĩ andũ angĩ marehaga ndawa thĩinĩ wa cukuru, staff arĩa maruta wĩra thukuru-inĩ ĩyo, arugi, nĩũrona, ahati nĩ megũka na ndawa, na tondũ nĩaraheo kĩndũ kĩnini nĩ arutwo rĩ. Na rĩu rĩ, tũkũmenyera kũ ici ciahũthĩrwo thĩinĩ wa thukuru mũna, kana arutwo aya maranyitirwo na indo na citarĩ njega thĩinĩ wa thukuru, tũkũmenyera kũ ciokire na? Nakĩo tũ advocate mbara ĩno ĩrũrwo nĩ andũ othe, tũkorwo na ĩmwe ĩmwe, tondũ rĩrĩ mwana no areherwo na staff, no tũtingĩhota kũmenya atĩ nĩ staff kĩ ũrĩkũ wĩka atĩa wamũrehera. Koguo mbara ĩno no ĩhũrio nĩ andũ kĩ, andũ othe, nĩũrona, ĩni. Mbara ĩno twanyitanĩra ithuothe, twanjia kũmĩhũra na ithuothe, kuma kũrĩ aciari nginyagia kũrĩ arutwo rĩ, tũkũmĩhũrana na njĩra ĩrĩkũ? Ũndũ wa mbere, ta rĩu cukuru nyingĩ rĩ, tene nĩ kwarĩ guidance and counseling, nĩũrona, na thikũ ici gũtikoragwo. Arabu ratio ya arimũ acio a guidance na counseling rĩ, au counsel nginya ciana rĩ, nĩ nini, ti ta tene. In fact, ona cukuru nyingĩ ũngĩthiĩ gũtirĩ na kĩ, na andũ a guidance and counseling. Koguo twagĩrĩirwo, wa mbere, eke tũbundithie, tu incorporate program cia gũkirĩta awareness, nĩgetha tũhote kũhũrana na kĩ, na ndawa kĩ, cia kũrebio. Wa kerĩ, eke to involve parents, tondũ arimũ, aciari maugaga ciana nĩ ciake, nĩ cia arimũ. To involve parents, maikarage na kĩrĩa, na ciana ciao kahinda kanene, nĩgetha makamenya ũrĩa mwana mwenendo wa mwana kĩ wake. Wa gatatũ, eke kĩrĩa thirikari ĩform kĩrĩa, ĩandĩke andũ mathomete guidance and counseling, ũrona, nĩgetha matuonie atĩrĩ, nĩgetha thirikari ĩtuonie atĩrĩrĩ, still nĩ ĩrutĩire gwĩka atĩa, kũhũrana na kĩ. Haha he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, I still blame parenting thĩinĩ wa maũndũ maya mothe marahanĩka. Kũringana nawe, nĩ ũrona ũreri ta ũngĩkorwo wĩna thĩna, ũngĩkorwo ũrehete thĩna na njĩra ĩrĩkũ? Ũreri nĩ ũrehete thĩna. Ta rĩu tene ciana nĩ ciahũragwo, corporal punishment. No thutha sign ya convention ya 2001 rĩ, against child violence rĩ, ciana thaa ici itihũragwo. Nĩũrona? Koguo mwana ũcio nginya ena freedom. Ta rĩu ona aciari aingĩ matiũragia ciana cia thikũ, na nĩ ũkũigua ciana icio ciathi Project X. Nĩũrona? Tondũ ndarorio kũrĩa aciari nĩ marekereirie ciana. Aciari time ĩrĩa maspendaga na ciana nĩ nini, ti ta mbere-inĩ, tondũ mwana agĩthire rũcinĩ agũka kĩ. Koguo mwana ũcio part ĩrĩa nene arĩ spend kĩ cukuru, ndegũ spend kĩ mũciĩ. Nĩũrona? Koguo aciari nĩ marekereirie ciana cikorwo cina kĩ, cina arimũ. Eke mũciari onie mwana ũrĩa egũkũra, eke mũciari akamenya mwana wake rĩ nĩkĩ arahũthĩra. Nĩũrona? Na akamonita mwana wake, no one ka behavior gacenjetie thĩinĩ wa mwana, no agĩrĩirwo kwĩyũria nĩkĩ ka behavior kau gekĩte atĩ gacenjetie, tondũ tiguo ararĩ, no okorwo nĩ ndawa cia kũrebia areka atĩa arahũthĩra. Thikũ ici rĩ, nĩ tuonaga aciari aingĩ nĩ ũndũ wa wendo wa ciana ciao rĩ, hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ ta rĩu mũthenya wa kiumia hwaĩ-inĩ, nĩ maumagara handũ, nĩ mathiĩ handũ na ciana ciao, onokorwo ciana ici tikũnyua njohi rĩ, aciari maranyua njohi harĩa, nacio ciana ciranyua juice handũ haha ũũ. Hihi nĩ ũru? Nĩ ũru, tondũ rĩrĩa mwana ekuona mũciari wake nĩ aranyua njohi rĩ, na arerwo ndakanyue rĩ, akũra nĩ akenda kũmenya nĩkĩ mami anjĩra ndika kana baba anjĩra ndika, nĩ akwenda ku experiment kanyamũ gaka ndagiririo rĩ, nĩkĩ ndagiragio. Nĩũrona? Koguo at the end of the day mwana ũcio nĩegwĩka atĩa? Nĩekũnyua njohi ĩyo, tondũ nĩona mũciari wake nĩekaga atĩa. Koguo part nyingĩ nĩ mũciari. In fact mũciari rĩ nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩa mbere kũhũrana na kĩ, then tũnyite mwarimũ. Nĩũrona? Alafu twanyita mwarimũ tũnyite community yothe, tũhũrane na kĩ, na wendia wa ndawa ici cia kũrebia. Nĩ tuonaga ciana igĩtũmwo indo ta wine kana magatũmwo thigara thĩinĩ wa nduka, na ũkona rĩngĩ he aciari amwe maregaga makauga mwana wakwa ndagatũmwo indo ta ici thĩinĩ wa nduka, no arĩa angĩ he ciana nyingĩ, namba nene kana gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene nĩ andũ arĩa bado mathiaga na mbere na gũtũmwo nduka kũgũra indo imwe, ona njohi hihi ũkana nĩ mwanake mũgima, no baba wao nĩ aratua we ndũkũnyua, thiĩ we ũngũrĩre. Ũndũ ũcio nĩ mũũru? Thĩinĩ wa watho wa Kenya rĩ, gũtũma mwana kũgũra njohi atakinyĩtie mĩaka 18 nĩ mũgarũ wa watho. No ũkuona aingĩ nĩ matũmagwo thiga, rĩngĩ baba wanyu agagũtũma thigara, ũthiĩ ũkagũre thigara. Mũthenya ũmwe no ũkenda kũmenya gĩkĩ baba agucagia nĩkĩ, gĩcamaga atĩa, koguo nĩ ũkenda gwĩka atĩa, ku experiment. Noguo hatiagĩrĩire. In fact angĩkorwo ũrenda thigara, we wĩ ta mũciari wĩtware gũra thigara, alafu na tena kũnyuĩra mbere ya mwana. Mwana nĩ akenda kũmenya atĩrĩrĩ, baba anyua thigara rĩ aiguaga atĩa. Nĩũrona? Anyua njohi rĩ aiguaga ta rĩu rĩ, mĩciĩ mĩingĩ nĩ gũkora thikũ ici rĩ, nĩ igagwo kĩrĩa kĩrĩa katiro ga kũiga njohi. Nĩũrona? Kaigwo gatiro ga kũiga njohi gakahingwo na cabi. Nĩonaga baba agathiĩ karuta kawaini kanini sapa agekĩra ngirathi-inĩ, ageka atĩa, nĩakenda kũmenya atĩrĩrĩ, kanyamũ gaka baba arutaga gacamaga atĩa, ona niĩ ngĩnyua rĩ ngũigua atĩa. Andũ mambagĩrĩria ũtungata kwao. Hihi we wĩ ta ũmwe wa obitha a ũgima wa mwĩrĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũteithĩrĩrie thukuru cia mwena wa Laikipia namo gũtigĩra atĩ nĩ kũrarũo na ũhũthĩri wa indo ici thĩinĩ wa mathukuru na kũrĩ mbeũ njĩthĩ? Mostly tũkirĩtaga awareness, tugaikara na ciana thĩ na arutwo, tukagera kuma no mwaka ũkorwo na role model, no nyende gũkorwo ta mũndũ ũrĩkũ, ta mũndũ ũrĩ na tena rĩ, kũringana na ũgima wa mwĩrĩ rĩ, aciari nĩ matige kuonia ciana ciao kũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Nĩũrona? Angĩkorwo nĩ kũnyua rĩ, thi handũ hehithĩte, eketie mwana tie kuona nĩ ũreka atĩa, nĩ ũranyua. Angĩkorwo nĩ kũnyua thigara rĩ, geria njĩra iria ũngĩhota mwana ũcio ndakaga gũkobie. Ũrona? Hena mũciari ũraugire atĩrĩrĩ mũthenya wa ira atĩ kwa ihinda rĩrĩ rĩ, thĩna wĩ metha-inĩ, kĩoguo rĩ nĩ twambe tutige kwarĩrĩria maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha tũngĩkaga nĩgetha thĩna ũyũ ndũkaingĩre, twarĩrie maũndũ marĩa tũngĩka kwa ihinda rĩrĩ. Hihi no nyende kũmenya kana he ũndũ mũreka kwa ihinda rĩrĩ wa kũhũrana na maũndũ maya mwena wa Laikipia? Kareti maũndũ ti maingĩ tũreka, tondũ ũhũthĩri wa ndawa nĩ wa national government, akorwo nĩ yarehirwo kĩ, unless niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe, niĩ thiaga ndĩ mũndũ kĩũmbe ngathingaria na arutwo na aciari na arimũ, tũkageria kũmenta ciana icio ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkũra maica-inĩ make, tũkamonia atĩrĩrĩ, ndawa cia kũrebia cingĩrehe mathara maya na no iba affect mũtũrĩre kĩ, tondũ kuona wahũthĩra ndawa ndũkũrĩkia cukuru, school drop out, wahũthĩra ndawa no ũgĩe mwana. Adolescent pregnancy. Wahũthĩra ndawa, ndũngĩhota gũtuĩka ta mũndũ ũrĩa, ndũngĩhota gũtuĩka wakiri, ndũngĩhota gũtuĩka jaji wahũthĩra kĩ. Koguo ũndũ ũrĩa tũreka niĩ ndĩ ta Ndirango rĩ, nĩ mentorship, kũmenta andũ acio nĩgetha makũre mũtũrĩre mwega, nĩgetha at least ona angĩkorwo matigakinya harĩa mendaga rĩ, nĩ magakorwo kĩndũ kĩega thĩinĩ wa kĩ wa society. Ũguo nĩguo makĩria twĩtĩkĩ. No national government nĩ kwenda ĩkorwo more proactive, tondũ nĩkĩo macukuru maingĩ kũrakorwo na ũhũthĩri wa ndawa cia, tondũ national government through NACADA rĩ, eke yũke ĩrũe, tondũ nona county government icio ciatigirwo alcohol, eke NACADA nayo yũke ũhũrane na kĩ na ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa kĩ wa cukuru. Yeah. Thank you muno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwa Inooro TV, na nĩtwakorwo tũkĩarĩria maũndũ matiganĩte na tũkehoka tugaga njigue matũ nguo kwĩragwo thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Na nĩ thank you, wacoka na kũu no ũthiĩ na mbere na gũgĩthomithia arutwo o ũndũ ũmwe na aciari na arutani, nĩgetha maũndũ maya tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra mbara ĩno, tũrore kana nĩ tũgũkĩmĩhotana. Thank you rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũka. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ weiguĩra wega atĩ ũndũ ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũnyitanĩra mbara ĩno, wĩ mũciari, wĩ mũrutwo, wĩ mũrutani, ona andũ arĩa othe tũrigicanĩirie, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arutwo o ũndũ ũmwe na arutani matiroya mweke wa kũrehe maũndũ marĩa matagĩrĩire thĩinĩ wa mathukuru. Ndũgathiĩ kũraya, tũgũikĩria o hanini na nĩ tũgũcokereria na mangĩ.